Barabara ĩno ya ũraihu wa kilomita 80 kuma taũni ya Kenol gũthiĩ Marua ĩrathiĩ na mbere gwakwo itanya rĩ kũhingũra biacara kaunti-inĩ iria ciothe kũhĩtũkĩra kũnyitithania mũingĩ wa kaunti-inĩ na oroho kũnina mũhatĩkano wa ngari mĩena ĩno. Ũgima mwena wa Kĩrĩnyaga, mwena wa Nyeri, ta Friday hĩndĩ na mathiko nĩ mũkuona jamu ĩkoragwo hakuhĩ mathaa matatũ. Na koguo tugĩte na contractor handũ mahũthĩre mĩaka ĩtatũ kũmĩaka magerie manyihie yakwo na kĩndũ mĩaka ĩrĩ. Kũringana na Minister wa barabara James Macharia, waki wa barabara ĩno ũtanyĩtwo kũrĩka mweri wa gatandatũ mwaka ũkĩte. Akorwo nĩ ahũri biacara nĩ mũrona nginyagia bei ya mĩgũnda gũkũ ithiĩte igũrũ mũno. Ndĩraigua ithiĩte igũrũ maita matatũ. Na nĩkĩo wonjoria wa mwena ũyũ wa Mount Kenya nĩ ũkũgĩa na benefit nene mũno. Tondũ bara ĩno ĩnyitithanagia kĩrĩa twĩtaga Northern Corridor kuma mwena wa Nairobi ĩgakinya kũrĩa gwĩtagwo Lapsset Corridor. Mwene kandarathi ũrĩa ũhetwo wĩra wa barabara ĩno no egũkorwo agĩaka thibitarĩ mwena wa Makutano kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria mũingĩ wa matũũra maya. Makĩrwo thibitarĩ nĩ njũĩ nĩ harĩ ĩmwe haha Kenol ĩrakwo, no nĩ harĩ ĩgwakwo kũrĩa Makutano nĩgetha kũngĩkoneka mũtino na tũtingĩra mũtino rĩu andũ acio nĩ megũteithĩka. Aikari a kaunti ya Murang'a na Kĩrĩnyaga arĩa twaranĩirie nao magĩtarĩrio ũrĩa biacara ikwandandũka matũũra-inĩ maya, makiuga rĩu magetha mao nĩ mariumagĩrio mĩgũnda-inĩ na gũtwarwo thoko-inĩ magateithĩka. Thoko gũkũ bara-inĩ gũkũ nĩ tũteithĩkaga mũno, to ngari cirahĩtũka nĩcio itũgũragĩra indo. Rĩu nĩ gũkwagĩra bara ĩno ĩngĩthondekwo. Andũ na ũrĩmi tondũ nĩtũrĩmaga mũcere, tũkarĩma mũcere, tũkarĩma nyanya. Rĩu nĩ gũkwagĩra mũno. Nĩ gũgwakwo gũkũ bara-inĩ nginya mĩkawa nĩ mĩake gũkũ bara-inĩ, andũ a mĩkawa nĩ magũteithĩka mũno. Kũringana na ũrĩa gũkoneka nĩ kũroneka nĩ gũkwagĩrĩra mũno, nĩ gũkorwo bũrũri ũyũ witũ nĩ ũthondekete maũndũ ma gũthondeka bara ta ici cia super highway. Niĩ hakwa nĩ pongezi mũtongoria witũ wa Kenya Uhuru Kenyatta. Arĩa biacara ciao ihutĩtio taũni-inĩ ya Kenol, Macharia augĩte nĩ marĩkanĩire na thirikari ya kaunti ya Murang'a ũrĩa mekũmakĩra thoko nene taũni-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.